Thina wa barabara icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩrwo nĩ aikari na njĩra nene, makiuga thĩna ũyũ nĩ ũmatwarĩte hathara nene. Andũ aingĩ wadi-inĩ ya Sarama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ arĩmi, na gũkũ nĩ itũra rĩa Raya kũrĩa arĩmi makoretwo magĩthiĩ hathara nene na thithino yao kũrĩra thĩ nĩ gũthũka gwa barabara ici. Tũtire tuona nginya cĩnji ona ĩrĩkũ. Barabara nĩ ikoretwo ina thĩna mũingĩ mũno. Ngari citũ nĩ gũtindĩka tũtindĩkaga. Na rĩrĩa barabara citũ na gũkũ kĩanda gĩkĩ ngurumu ĩrĩa ona harĩa cukuru-inĩ he handũ hena irima inene mũno. Tũranyitana na aikari a gũkũ tũrathi tũrekĩra mahiga na mbeca citũ. Ũmũthĩ aikari a Raya nĩ makinyĩrwo mũico nĩ ũkirĩrĩria wao kũrĩa manyitanire kanini na kanene kũrũrũngana igũrũ rĩgiĩ barabara ici, makiuga tiga ciĩranĩro makoretwo makĩheo na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe marĩ mekĩrwo. Gwitũ gũtirĩ handũ he ndaraca, twĩ marũĩ merĩ, he rũĩ rwĩtagwo Mũtara na he rũĩ rwĩtagwo Thukurũi. Nĩ harĩ ciana ciumaga mũrĩmo ũrĩa cia secondary na primary cigoka itũra rĩrĩ rĩa Raya nĩ ga center, na hatirĩ ndaraca. Rĩrĩa kwaura ta ihinda rĩrĩ ũguo kũraura, mwana ũcio ndangĩũka cukuru, mathomo make nĩ ate ihinda rĩrĩa abataire gũkorwo agĩthoma. Gũthũka gũkũ gwa barabara nĩ gũthũkĩtie thogora wa magetha ma mĩgũnda yao, amu magũragĩrwo ta banga mũtweku nĩ agũri arĩa mahota kũmakinyĩra mĩciĩ-inĩ, makiuga ngarama ya kumĩria indo ciao ĩrĩ igũrũ mũno. Ũgakorwo nĩ wahũthĩra mbeca nyingĩ mũno makĩria, no twakinya nĩ hĩndĩ no gũtuka kũngĩtua kura tukaremwo nĩ gũciumĩria nĩ ũndũ wa barabara. Rĩu rĩrĩa twatwara mateta maitũ nĩ twerirwo tũraiguire ihinda rĩngĩ MCA witũ araugire ona ndamenyaga kana kũu gwĩtagwo Raya kana Sarama. Thengia wa gũthũka gwa barabara, aikari aya maraikara na hahũ kuona njogu oro ũndũ ũmwe na hiti ikoretwo ikĩmahithũkĩra mĩciĩ-inĩ kũnyamaria mahiũ mao na kũmathũkĩria mĩmera yao, na ona thengia ya kũhũra riboti matigana kwamũkĩra ũteithio oro wothe. Njogu nĩ citũthĩnĩtie mũno, especially kuma Sunday tũtũraga tũraraga nja na nĩtũgeretie nginya kũhũra riboti kwa KWS na matiĩrĩga gũka. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ moke moe njogu ici ciao. Kĩwanja gĩkĩ kĩaheanirwo gĩa Kanjũ nĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩkĩirige nĩgetha o mũndũ agĩthiĩ agĩtuĩke nĩ eteithĩria harĩa kĩwanja-inĩ kĩu tũirigĩrwo kĩwanja. Aikari aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Laikipia na thirikari nene kũmakwatha na kũmarorera mateta maya nĩguo na magĩe na ũthii wa na mbere. Kĩrĩa tũngĩhoya nĩ moke moe njogu ici ciao tondũ nĩ itũthĩnĩtie mũno, na twĩre mũtongoria witũ oke atũteithie mũno, njogu ici ti igũtũthĩnia tondũ na mbembe tũragetha irĩ njũa o ũguo nĩgetha tuone gĩa kũhe ciana citũ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Laikipia, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Nĩ secondary-inĩ kwa